Discover. Ucio ni uhoro mwega ati ni twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githinji riu ucio ni uhoro muthiru magatheti mangi ni muthenya wa rucio Ngai atukinyeria riu reke tuingire thiini wa umemerekia murihire na turaria uhoro wa kuigithia na ni kuigithia kuria kwega no wigithie ni tondu wa kugia na mucie waku no wigithie ni tondu wa rucio na no wigithie ni getha kiu wigithetie gigatuika kiguni kuri we ona andu aku thiini wa studio Kamau Akang'ethe ni mukenu rucini akiamukira Martin Kamau ni director kuma gwa kambuni egwitwo Farmwood Ventures Limited na Bogo wa Mathenge uri onake no murugamiriri kuma gwa kambuni ino nigetha magitwire indo njaga cie mwena uriku nigwigwite kigatha njuge akiuga mena indo cie makutano na ingi cie kuria mwena wa Matu kigatha njuge ni sauces mundu ranjirire mundu taragwetwo ritwa ndimwetage kigatha njuge murega rucine Turega muno. Yes. Martin Kamau, good morning. Good morning to you. Garana rucine ro muthe Neguo kuma gwe sources ni iratwira wagita kigatha njuge ati guku ni kwega na kuruta ugutiumagwo nikio turokire karibu sana ndukigethia mwiroreri ni gwenda kunyita mwiroreri wakwa ugeni rucine ro muthe na ndikimugeithie muno ni mwire ngeithi citu kuma gwa Farmwood Ventures Limited mwiroreri wothe uri otui uri uratona rita ria mbere njitagwo Martin Kamau akuria gwa Farmwood Ventures Limited na nikio twi guku nigetha twaraniri igire ithatu na tumenye uria bururi urathie na nigetha umuthi tugiteithike. Thengio muno na karibu sana. Bogo wa Mathenge wi mwega? Ndi mwega muno Kamau na ndi mukenu muno muthenya wa umuthi. Neguo gwa Farmwood mwatukiria ki? Gwa Farmwood reke njuge ithuĩ turehaga maundu mega haha na tugiuka haha ni tukenaga muno tondu mwirori ni aturoreire na agatwitikia na agoka akaigithia na ithuĩ na agakena na koguo ithuĩ ni twenda go spread gikeno kiu na uigithia. Thengio muno na karibu sana urenge onawe Wanjikwa Kariuki ko tondu riu ndahota ukiurio kai methe yo yagituika no arume Wanjikwa Kariuki aratwirorere haria mucie gwiciria ndanyitwo ni kahoma na kone ka mucemire pole sana riu haria mucie twambe tumugeithie muno na tukimwire hone anyue tutana tumutukanio twita concussion kamutukanio kau ni kuigua wega na ni tugiukire umuthi ni turugamirire kambuni ngima na Bogo wa Mathenge ni ngwiraga kiria ruru rutari njau ni kuhuka ruhukaga na nikio niona thiko ici tutirenda guka tureika ti tondu ndeka icio ni nyingi ikoci nini muno no tondu ni turamenya kambuni ino ni guthie miaka mingi no nginya tugakorwo na mikakati ya ku make sure maundu ma matina gia na hitirafu. Good. Ni undu uri kwa mwanya muno wa kambuni yanyu mwirahagira kana umukenagia muno muri tarugamiriri hamwe na aruti aria angi awira tondu mutikiri oiki niguo kambuni ya Farmwood Ventures Limited wa mbere ni irahagira maundu maingi but among those many things nitwirahagira gukorwo na andu aria turutaga wira nao aria twitaga our colleagues kuria gwa Farmwood Ventures Limited andu merutagira muno na ungiuka kundu kuria ndungimenya mwene na ndungimenya no wandikitwo tondu andu othe makorwo na goal imwe go serve our customers wega na nituko tumenyekete na maundu maingi muno uhoro wigi affordability twanaria haha uhoro wa gukorwo ati andu magaturagia ati mugundo ucio no kuma mbeca icio na tugakorwo tugika project na gathira na tukadeliver na andu makona uria twamerire neguo Farmwood Ventures Limited ni teagira gukorwo kambuni iria ikoretwo igiteithia mbeu njithi andu mena miaka ithu ungiuka ni gukora record ini itu andu mena miaka 20 ma invested na Farmwood Ventures ugacoka ugakora andu angi akuru mena miaka nginya 70 koguo ni twitiagira gukorwo ni tuhotete kuoya gap ciothe cia miaka ino ya andu aria makoragwo magitwirorera koguo ni ndĩreciria ni tu inspire nginya andu ethi magahota kuoya ikinya ria ku invest na ni we andu ethi uria mari aritu kuga kwambiriria andu ethi marituhaga ni Bogo andu ethi ngwiciria ni uria monaga
maundu ni maingi no mationaga wigithia wi priority kwa ihinda rĩrĩ me wĩthĩ-inĩ na makariganĩrwo atĩ he rũciũ rũroka na rũciũ rũu nĩ mekwenda makorwo na kanyamu meigĩire ĩni. Rĩu rĩ Farmhood Ventures mũkoragwo kũ Mbogo na hihi contact cianyu wĩ nacio? Kambuni itũ ya Farmhood Ventures Limited twĩ kũrĩa mwena wa Ruiru Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank, na kũrĩa mwena wa Thika Maisha Heights ngorofa ya gatatũ, na namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 333. Mwirori hũra thimũ yo thaa ici na he andũ megũgũteithia wega. 0704 000 333. 0333 yambia na 0704 00 000 333. Thengio nĩ tũkũmĩcokera o rĩngĩ na thengio mũno. Ndaigua wagweta Thika, ndaririkana mũthenya wa iyo tũkĩmuramura ngathĩti ya Njoroge tũrakorire kwĩna mabilioni ta 10 gũcigũka Thika nĩgetha tauni ya Thika yararame. Twacoka ndirakora nderwo atĩrĩrĩ Thika ĩgĩkũraga rĩ gĩtuĩkaga city tondũ hau nĩho erorete rĩ nĩ gũkorwo na tauni ingĩ kana matũra mangĩ megũkũra makuhĩrĩirie Thika. Hihi kĩndũ mwĩna kĩo mwĩta Farmhood Ventures gĩkuhĩrĩirie Thika na kĩna bei njegega nĩ ta kĩ ũguo na kĩha? Haya, kũrĩa mwena wa Matu twĩna project njega mũno. Matu hakuhĩ na Thika by the way. No ndagĩka 30 kuma Thika na nĩ kũndũ gũkũrĩte before ona mbeca ici cirehetwo Thika rĩ nĩtuonete gũgĩkũra wega. Na thaa ici tuna project ĩtagwo Ikatini Gardens Phase 3 na kũu nĩkuo tũramũrehera broti cia 50 by 100 na thogora mũbacĩrĩre wa 250. Uigirire deposit yaku na urihe o kahora nginya urikie kuriha mũgũnda ũcio. 250 Mbogo wa Mathenge kĩa 50 by 100 kĩa gĩkĩ gĩtaitũ na taitũ yo ni freehold title deed. Kĩndũ kĩmwe twĩkaga nĩ atĩ mĩgũnda itũ yothe nĩ ikoragwo na title deed freehold. Ndagĩka 30 kuma city Thika Techno City. Yani mundu 250 brought ya 50 by 100 mwiroreri ndagĩka 30 kuma Thika Techno City. No ndũngĩongerera hau kama ndĩna ũndũ ingĩongerera. Andũ maraigua kaũndũ kau makaigwĩciria nĩ PR. PR na gĩkũyũ nĩ mĩnyonyo. Ĩyo ndĩko ĩyo ti mĩnyonyo. Kamau akang'ereti wa mĩnyonyo. Kamau akang'ereti wa mĩnyonyo. Kuma tene ndarenda mĩnyonyo. Ngakĩmũtũkia. Rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio ũraigua wa Ikatini ndagĩka 30 rĩ Thika yatuĩka city rĩ no tũkuona growth nene ya tauni icio ikuhĩrĩirie. Na reke tuge atĩrĩrĩ mĩaka ĩngĩ ĩroka tũtigakorwo tũkĩaria ũhoro wa Matu ĩkuhĩrĩirie Thika, tũgakorwo rĩu tũkĩaria ũhoro wa tauni ingĩ rĩu iria cina kũu mbere ikuhĩrĩirie rĩu Matu. Tondũ ũkũria ũkorwo ũthiĩte na mbere ũguo. Ũndũ ũrĩa umakagia na ithuĩ aikaria gũkũ gwitũ nĩ rĩrĩ mũno nĩ twendete mũgũnda ũkuhĩrĩirie Nairobi. No ndekire ũtuĩria ndĩ customer ũmwe kũrĩa mwena wa Texas. Anjĩraga tondũ aikaraga gwake adrivaga mairo 60 nĩgetha akinye tauni harĩrĩ. Nona kũrĩa araikara akommutaga daily on daily basis. Nona kũrĩa agũrĩte na ũrĩa ũmekaga methaga na kũu tauni nĩ gũthiagwo tondũ ndĩreciria tiga tawe ngarana roka gũkũ nĩ tondũ wa wĩra. Ũngĩkorwo ndũrutaga kwa Inoro no ĩkore ndũroka Nairobi. By the way rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũmake investment yaku nĩ ũragũra Matu kana nĩ ũkũgũra Kĩthioko tiga kwamba kwĩyũria atĩ Nairobi ĩraihĩrĩirie hakuma Matu. Nairobi ĩrokĩra na ti kũrutaga wĩra ndũraroka Nairobi ĩrokĩra. Koguo tũkũhete offer ya 250 tũgĩkwĩra Matu Ikatini. Ingĩkorwo niĩ we ndĩragũra ũmũthĩ ũyũ no ndengerere offer ĩyo na njoe nĩ tondũ ndĩramenya atĩrĩrĩ tugaga ũkorwo ũrĩaga wĩthĩ na ũkorwo nĩ ũroka na hena ũndũ ũngĩ ndĩronire kĩndũ gĩgwĩtwo retirement. He ciugo tũtendete kũigua na retire nĩ kĩmwe gĩacio. Na retire yũkaga either voluntary kana
circumstances for zweke ate tariu ni tani haha waji kujira ati ndatigia miaka 10 ritae nego igwa nikuigua nego igwa ndari toherwo korajira ati niki waji wadro guo na nego kurangurite no umani atiriri ritaya no iroka ni gakinya na no igakinya no ndoria mwega ni atiriri no umikenere ungikorwo ni wibangite kiria githinagia mundu aigua horo wa ritaya ni tondu wa ndathie kuhuthira ki na riu uria turauga ati ukuru ria withi undu ucio umekaga sense mundu akinya hau hakuga na ndererirwo karitaya gakwa ni karwa kahota kuma riu umuthi wina opportunity ya kwanjia gubanga ritaya na nikio tuka ha gukwira uhoro wore ungithondeka kanyamu kugerera mugunda neguo na riu koguo muthenya wa umuthi ungioya mugunda ucio rero wa ikatini wa 250,000 uigirire muthenya wa umuthi wakamwira ritaya kinye ni ugakorwo na handu ha gucoka na kana kanyamu gaku unginyita na kindu kia mundu ti kiuru unyite nigetha wigune na nigetha ritaya yaku ndigatuike tari murimu mugunda uyu wi kuria mwena wa Matu ndi ndeka 30 kuma Thika kuma riu Matu guthi hori ni ndeka ta cigana hihi wi Matu ri faraya gabara ka mbere gathia ikarakara ikarakara ni tauni nene riu kuma Matu ri nginya ikatini ri ona ti nuthu ya ikarakara urathie ndagika 5 mugwanja tondu bare yo ni rami koguo urathie kilomita tuthite kilomita nyingi ni kilomita 5 ukinya ikatini wakinya ikatini mugunda witu ri ndukiri kou na niguo tureta phase 3 ni twendetie phase 1 na 2 na 3 koguo ndio wa proximity ya Matu ikarakara ni njega ni ideal muno ona he mundu ungienda ku relocate ni esirie kwanjia biashara nginya Matu tondu Matu ni town nene biu thegio kama wa farmhold igiuga nditware mbogori ngomanya atia mugunda uyu wa Ekatini Gardens kuria Matu ngomanya atia ndakinya reke twambie na ithuĩ nĩtũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo pin location ya mũgũnda ũcio no ũngĩthiĩ mapu thaa ici wethe Ikatini Gardens Phase 3 by Farmhold Ventures Limited nĩ ũkũmĩona harĩa ĩrĩ wa kerĩ nĩtũtwaranaga site visit o mũthenya free of charge tutekũrĩhia Kamau na koguo mangĩthiĩ wabici mwĩrori angĩthiĩ harĩa wabici citũ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ egũtwarwo kũrĩa Ikatini na ahote kũigithia kũrĩa Mbogo wa Mathenge ndiakũra ngona ũkĩrĩ othe witũ kĩmĩaka na tukiuga wĩgĩrĩirwo ihiga no gakinya ona ithuĩ mĩaka ĩrĩa tũrĩ uko ni uragura ri tatu anduri wa Farmhold Ventures tutue we ni uragura ungirora ki na kiu ukorora ri ki Ikatini maundu maria ni ingirora mothe me hau wa mbere accessibility kuma hau guthie nginya Ikatini ri kana kuma Matu guthie Ikatini ri uguthie na duration igana atia no uthie maguru no uthie na nduthi no uthie na ki it is easily accessible wa keri ni social amenities iria cie hau koguo ni ukoraga social amenities ciothe cikoragwo mugunda-ini witu na ni handu no ngithie ni ugwaka thaa ici na wanjie guikara haria kama namba ya thimu kama utukwiretwo ni iriku namba itu ya thimu ni 0704 000 333 0704 000 yo ngihura ni kuyo mwena wa Thika kana kuria mwena wa Ruiru Thika ni Maisha Heights 3rd floor Ruiru ni Doctors Plaza 2nd floor Ruiru ndani thengio muno tondu miario ria mwari arucine ni mwacokeria Karanja kiuria koretwo akituthumbura muno kiuria kia Nairobi Karanja erokira ha ukigura Matu Nairobi ni gwako yakirwo ndiahanago Nairobi na Matu cirokanira riu ona tuma kuko gwitwo Matu ndirerwo ningi kwina kuria makutano tugithiaga makutano kama utatu ria tiriri ni kuri hinda riria riega ria kugura niguo ngarana ni wega ni ndo akiuria kiu tondu njuga ni hinda riria riega ria kugura property rirarira riu ringi ni umuthi mundu ndenda gweterera akauga ati ni ageka uhoro ucio rucio next year tondu ihinda riria Ngai akuhete ni umuthi na nikio njugaga ihinda riria rirari riega neira no umuthi tondu niguo tukire haha ri woe kanya kau nigetha wihote kwigwatira kanyamu kwerera gwa Farmhold Ventures Limited ni tondu this is the right time na gaka niko kahinda karia Ngai akuhete ndamenya rucio wiku no utumwo kuyange mathia mawira kuraihu agekora opportunity ciari hanike a grab ni aremwo ni tondu ndarari
hakuhe kana ndare kuo no tha ici wina opportunity mundu na we diaspora to twina andu aingi magitumanaga guthie kuona ihinda rĩaku nĩ rĩrĩ, this is the right time. Neguo thengio mathenge tutware makutano. Kuria makutano twina project itu njeru iria tureta Ushindi Gardens phase 6. Ushindi Gardens phase 6. Ushindi Gardens haria mwena wa PI. Kumo PI ni kilomita 1. Kuma hau PI town nikuo kuri urona na tukamurehera mwiroreri na thogora mwega muno wa 550 peke yake. Na wega wa bei itu ikoragwo title inclusive, ndukuriha ati extra charges cia title. Ni tu included hau bei ni citu ciothe. Na kuria makutano ni kundu kwega muno, mwirori ungihura thimu ya 0704 000 333 ni ukugaidwo wega na no utwarwo umuthi uyu wigwatire mugunda haria. Turari uhoro wa mugunda wigana atia? Turari uhoro wa mugunda wa kia 50 by 100. 50 by 100. Yes. Riu ri ni town iri kwekuhiririe Ushindi Gardens. Ushindi Gardens ikuhiririe town yeho itagwo PI. Na ni town ikurite wega muno na njira nene. Ni kabiashara, ni biashara tairi koguo wonete cia ku PI. PI gutire kindu gutari, kwina nginya fegi, kwina nginya sako na andu ni mararima muno na njira nene. Koguo ugakora kuria mwena wa PI ni kwega gwa kurimwa na ni kwega kwa uikaro. Shukuru cirio hau, thibitari cikirio hau na mwiroreri he kindu nyonete makutano over the time tukoretwo kuo. Thibitari ni ciraingira na njira, private hospitals ni ciroka na njira nene. Koguo na ndagitari wi hau na no wende gwakaga thibitari gaku kana mwarimu wi hau na no wende gwakaga cukuru gaku, tuhurire thimu iyo tugutware kuria makutano na ukorwo wa kuhingia kiroto kiu. Neguo namba ya thimu mwiroreri ni kuhetwo ni 0704 000 ya Farmhold Ventures. Kama udirona tawi no ndurenda kuongerera wa Ushindi Gardens. Ushindi Gardens phase 6. No ya andu mamenye ni tuthiite phase 6 kanona. Ino ni ya gatandatu ya makutano. Koguo tire twakureheire last time. U ni mugunda mweru na ukuringana uguo bica wona igithie na mbere ni mugunda wina maembe. Koguo hena kia gikukorwo na muembe mugima wina maembe. Koguo he plot ukwaroketirwo. Koguo aria meguka mbere ni mekugia na opportunity ya bica yo githie na mbere ni ukuona mugunda ucio wina green njega muno. Na tiri soil profile ni wakiona ni tiri mwega biu, ni red soil, pure red soil na kuma hau PI ni kilomita 1 tu. Ni twahota kuga PI andu meciria ni uraingira na kuu thiini. Na hagatura kau ni magetete karitwa kega muno, mageta Westgate. Westgate. Gwiciria ni makienda gukorwo na kirathi kiao na ni wega uguo. Njugaga andu hario urona ni ho ngikinya. Riu koguo mugunda ucio ni mwega niguo ucio urona. Koguo ni mugunda tungi encourage mundu urenda ona guthamia muciari. Tondu mekuona ni ingi. Na ithuĩ tukiuga uguo ni first hand experience. Tuonete andu maroka magakira aciari. Taru kithio ko ndungigitikia twina andu maigana ona currently maraka kuriroketia aciari kuma heho-ini. Koguo wi hau na muciari ni akwira uria maru maratura, uria maguru mareka ati ni heho. Ciringi 550 5 550 ukena to nginya urehe ciothe ngarana. Hena mundu ukuga ndina 200 no nyambiririe ukawambiririe ndina 3 no nyambiririe tucoke tubangane ici ingire ukorwo kireha Farmhold Ventures Limited atia. Ushindi Garden phase 6 ni project njega biu na ndakwira ndicaguritwo kieo na kimwe aria mekuhura na mbeo yo muthi ya 0704 000 hau niho mundu wa mbere egupikira number from number 1. Asante. Riu tondu no akiuga kwi maragura makiri aciari. Miakire guku ni mihuthu kana ni miritu kana hathiaga atia? Niguo miakire ya kuria makutano ti miritu. Taru bare iria tuhetukaga ya mbere iria ingira hau ka mweri kuria twendetie project nyingi muno. Niho ugukora kambuni cigana na cia concrete. Cia guthondeka kogoto na andu mahiga ma foundation o ngurumo eo mahiga ma gugiaka mwakire wa kuria nduri no ritu wina raithi. Koguo woka kuria indo ciothe iria urabatara nginya icio twitaga social amenities iria itumaga handu tuge ukiuria kwina life indo ciothe ci handu hariko na mundu uria uhetukagira hau pia agithie Meru na Embu ni onaga town kau ni vibrant muno. Koguo ni kundu kwina life na ndakwira just a kilometer kuma hau pia wingire mugunda waku
gatura getagwo Westgate wiyoere kanyamu hau neguo good thank you muno Martin Kamau director wa Farmwood Ventures Limited reke tuke kuri Bogo wa Mathenge ni uri wendia kia ni ndendia kia na gineo bia na ka experience ka reke tuge ni kega muno waiguire ate wanyita bia cia mbere uguo ndaiguire ndi mukenu muno tondu ndagurite kia kiu igana ria 30 no ngikiendia meri ma 50 haya no koguo ngiuka gwitikia uhoro wa appreciation mugunda tiri ndogwaga bei ni kugiogiaga bei every other time koguo gwicira ni kaundu kega muno na muigithia no experience yo yakwa onawe uke uigithie na ithui na riria ukendia kea giaku goro hanini gukira uria wagurire ni ukaigwa we mukenu muno haya we ni wakenire ucio wendeirie ri wa murora ri onire hana atia we onake ni kwendaniria tiri ni tothoni neguo onake ni akenire na njira nene muno tondu riri ari mundu mwithio tani na ni endaga handu angita hake na koguo riria arikirie title transfer naki na igwire akenete muno na ithuona ta Farmwood Ventures kama une akwira ni tuteithagiriria mbeu njithi kuigithia kwambiriria process iyo ya kuigithia koguo ni gwenda gwita mbeu njithi ciothe cirerorera thimu ya 0704 000 mahore riu ona mahote kunyitira kanyamu mbeu njithi endaga kwanja nginya kamba igatumirwo bica ndikamuna bica cia kundu kou mundu akura nginya ngatutumire mafu tutumire kina indo icio ciothe mwena cio twina cio ciothe na he kindu exception twikaga kindu twitaga live video call twakinya haria mugunda-ini utanoka kwiyonera tugako video call haria WhatsApp ukahota kwiyonera mugunda waku live neguo guku Neema ni ku by the way tondu ndiraigua mwena kundu kwega muno ningi kuretwo Neema twina project ingi igwitwo Neema Gardens kuria mwena wa Kavaini Kavaini ni just after Githioko na wega ni ati mugunda uyu uhutitie rami fareo nene ya kuma Thika etagwo Thika Garissa Road ya kuma Matu nikuo guku nikuo guku reo ni rai na kundu guku ni gukurite wega na aigithia ni mokite na njira nene muno makaigithia guku na koguo ntura invite mwiroreri okay ni urona haria niho Thika Garissa Road project itu ni njirige wega na ni rakiona andu ni mokite kuigithia mwena uyu na nikio tura invite muigithia uyu retu irorera akihore thimu yo itu nigetha agiuke guku na mai mari o hau bara aikari me mwena uri ungi nirakimona ni mugunda mwega muno neguo namba ya thimu turirikanie ringi hura thimu yo ya 0704 000 uge urenda Neema Garden phase 3 niki kiu tuona house structure ni cia keicio he kindu ndona kiahituka hau ni neighbor witu urarima wega muno koguo ni kuonania guku ni kundu ungirima wega neguo ndona tiri ucio ni uria mutune ucio ni uria mutune piu wega wa tiri ucio mutune uguo ni uriku wega wa tiri uria mutune piu ri wi maundu maingi ni mundu ni arimaga ugiaka ndungu kugiaga tondu tutiugaga ati ni turenda riu tukinyire ihiga asa nduguthumburaga gwakinya ni miakire-ini na koguo tiri mutune ni mwega na ukoraga ta riu miena ino ya Kangundo Road ri mundu agitua kuhanda mahua ri ni abataraga gatiri gatune na ni kwendio kendagio riu ithuĩ turakunengere mugunda wina tiri mutune turabatara kugura wa guthie guita handu hande mahua koguo haria Kavaini mugunda ucio turego uhutitie rami iyo ni phase 3 ni Neema phase 3 no ni twatangathire phase 1 na phase 2 na iyo ni phase 3 na ni tukunengereirio mothe na kaofa tumanengerire na 250 ndio ka Bogo wa Mathenge ni amera uguo koguo tukumerete aria megutuhurira thimu mothe and I'm sure tugiuka next time tutigako tukiaria horo wa Neema Garden phase 3 twako turikanitie nayo twina andu ega fiu no reke ndia ma appreciate ya diaspora mugunda ucio uthiite muno ni undu wa diaspora na ndĩrenda gũcikuoya kanya gaka nĩmacokerie ngatho nĩ gũtwĩtĩkia na gũtwĩhoka na magetikira kugura mugunda ucio na njira nene nikio wathira na ihenya uguo tondu mundu aroka akanyita 10 8 uguo kaika kagima na riu turona ngai na njira nene koguo Neema Garden phase 3 ndiramenya ona yo ikino ni tukuinikiriria na 250 na tukugite mundu ahure 0704 000 itareke ngori kama uwe mundu uyu wigithagia eruraya ri niguo
Nĩ wagua he mũndũ rokire akoya broti ta 10 eka ĩmwe eka igĩrĩ. Mũgũnda wake ũroragwo nũ? Mũgũnda wake ũroragwo nĩ wa mbere no noguo tũirigaga. Twairiga mũgũnda witũ nĩ tũmĩkaga sure nĩ secure. Wa mbere ithuĩ nĩ tũtĩkaga responsibility ya kũroraga mũgũnda witũ. Mũgũnda wothe wĩna rĩtwa rĩa Farmhood Ventures Limited nĩ tũroraga. Wa kerĩ nĩ tũmĩkaga sure twĩna good relationship na neighbors. Atĩ nĩ maratũrorera mũgũnda ona tũtarĩ handũ harĩkũ au, tondũ nĩ wega wathiĩ andũ arĩa wakora rĩ tuĩka arata na andũ arĩkũ na andũ acio. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ twĩraga mũndũ ũngĩiguo nawe nĩ ũkwenda gwĩkĩra nginya rũthingo rwa ihiga rĩ ndũgirĩrĩirio, wagũra mũgũnda nĩ waku, iriga secure ũrĩa ũngĩigua wĩ haraihu atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio wakwa nĩ ndĩraigua wĩ handũ secure. Yes, ngoragia tondũ ndũĩ rĩngĩ no makĩngomborithia nĩ mage kĩrĩa mokĩte. Nĩ ma tarĩ gũkũ gĩthiĩ ũkoretwo nĩ menjũ. Nĩ ũkũrĩma nzũ, nĩ ũkũrĩma melon. Melon ĩrĩa ĩ cama mũno yumaga mwena ũcio na ti PR ti mĩnyonyo na ti mĩnyonyo. Ũngĩhanda melon ĩrĩa yumaga naku nĩyo tũtharanaga gũkũ, nĩyo mugaga nĩ ĩraruta kamũtutu. Koguo yũkaga wega biũ. Ũcio ũrona neighbor arĩmĩte ena ngũkũ nyingĩ mũno hau, na rĩu nĩ ũndũ wa korugarĩ karĩa gakoragwo kũu rĩ nĩ gateithagĩrĩria ithiaga gũthiĩ. Koguo nĩ kwega biũ. Hĩndĩ ĩno mũkoretwo gũkũ rĩ ndĩreciria nĩ mũthimĩte mũgũnda wothe? Nĩ tũthimĩte. Thikũ icio ciothe mũkoretwo kuo rĩ tukenjia nawe mbogo rĩ nĩ mũhotete kũhungura kũu nginya mũkamenya mũthenya wa thoko, mũkamenya handũ hega ha kũrĩa kahũtĩro kamũkaga kega mũndũ angĩrarĩrĩra? Ũngĩthiĩ haha hegwĩtwo Kĩthiũko ndeithie mbogo rĩ mũthenya wa kerĩ Tuesday nĩguo ũkorwo mũthenya wa thoko. Na rĩu hau ithuĩ ndikwenda kũiyĩra andũ thiri ĩno, mũthenya ũcio nĩguo tũharũrũkaga tũkambata na mbũri, tondũ harĩa wakamũira ũreherwo haha Rũirũ kũrĩa arĩmi magĩciũmĩria tũmetagĩrĩra hau. Rĩu koguo mũthenya wa Tuesday maita maingĩ nĩguo makoo thoko. Thengio. Mbogo hena ũndũ ũngĩenda kuongerera? No nyende kuga atĩ kũrĩa mwena wa Gĩthiũko nĩ kũrakũra na nĩ gũgũkũra, ti atĩ gũkũra nĩ gũthiraga. Development doesn't end. Na no nyende mũigithia atake advantage ya opportunity ĩno tũramũrehera, tondũ mũgũnda hutĩtie rami appreciation rate yake nĩ nene mũno. Na koguo no nyende mahũre thimũ ya 0704 000 333 na uge ekwenda Neema Gardens Phase 3 kũrĩa mwena wa Gĩthiũko. Na development ĩno Mbogo rauga ndĩthiraga rĩ ĩrehagwo nĩa? Development ĩheagwo nĩ two factors. Ya mbere nĩ thirikari. Tarĩu barabara ĩngĩararamio nona hau nĩ hegũka maũndũ maingĩ mũno. Na two nĩ aikari andũ aya mokaga gũikara kũndũ kũu. Nairobi nĩ gwakwo yakirwo. Nairobi ndĩhanaga o mwĩroreri, nĩ gwakwo yakirwo. Kĩthiũko nĩ gwakwo gwakwo, Matu nĩ gwakwo gwakwo, na Makutano nĩ gwakwo. Rĩu ngwenda o mũndũ ndagĩka ĩmwe ĩmwe mũtũririkanie kũu guothe twagerera mũrĩta kambuni ya Farmhood Ventures Limited o kũndũ na ũrĩa mũratwenderia. Twambĩrĩrie nawe Mbogo. Yes. Mwĩroreri nĩ twamũrehera project njega haha kũrĩa mwena wa Makutano, twamũrehera Ushindi Gardens Phase 6 ĩrĩa kamauga mwĩra tibu ũkĩona buroti ĩmwe. Koguo hũra thimũ ĩyo itũ na uge ũrenda gũtwarwo Ushindi Gardens Phase 6 ũmũthĩ, na tũramwenderia 50 by 100 plots na thogora wa 550 na nĩ offer price, tondũ mũgũnda ũyũ wambatĩrĩra ndũgũcoka hau 550. Kũrĩa nakuo mwena wa Matu nĩ twamũrehera Ikatini Gardens Phase 3 ĩrĩa twamwenderia na thogora offer price ũngĩ ya 250,000. Hũra thimũ ĩyo uge ũrenda gũtwarwo kũrĩa mwena wa Ikatini na nĩ ũgũteithĩrĩrio wega mũno. Asante Kamau, tũtirihere. Na niĩ nĩ ngũmũtirihĩra na Kavaini. Harĩa Kavaini tũiga mũgũnda ũcio hutĩtie rami na nĩ kũninũkĩrĩria tũbũrũti tũu, na twakũhe na offer price ya 250. Na ngarana ngwĩre ndĩrathomire Bible ndĩrona out of parable iria Jesu arithiĩ 35 11 kĩu nĩ gĩcunjĩ gĩa 15 aragia ũhoro wa mbeca. Koguo andũ no marigo makĩroka gũtwĩra ũhoro wa kĩna. Ta imagine aririe ũhoro wa mbeca makĩria mũndũ ũngĩ wothe. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ mũthenya ũmũthĩ wĩna opportunity ya gũthikĩrĩria ũrĩa twakwĩra no coke ũtue itua. Nĩ ũndũ wa maandĩko ũguo ndauga ũhoro wa Bible. Ngĩgũthomera 1 Chronicles 12 verse 32 yugaga na ciana cia Isakari makimenya they knew what to do
mahinda-inĩ mau na niĩ nyonaga wisdom nĩ kũmenya ũrĩa ũbatiĩ gwĩka hĩndĩ-inĩ ino rĩu koguo hĩndĩ-inĩ ĩno wĩna kanyamũ rĩ ũngĩhota kũhonokia kanini rĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra mwega ũngĩka nĩ kũ-invest ciringi ĩyo na ĩyo nĩyo ĩtagwo wisdom koguo ũngĩhũra thimũ ĩno ya 0704 000 333 no waranĩrie na ũmwe witũ wa kũrĩa Farmhood Ventures Limited no mwĩre niĩ nĩ ngwenda kavaini nĩ ngwenda ikatini nĩ ngwenda makutano kana ona nĩ ngwenda malindi na wahũra thimũ ĩyo rĩ nĩ mũkwaranĩria na ũmwe wao na nĩ egũgũteithia na harĩa ũkũigua andũ unateithĩka biũ rĩ tũkĩoya ripoti rĩ nĩ tũroraga arĩa mekugĩte haha ũũ nĩ ekwendaga amenye atĩrĩrĩ tondũ nĩ anyitithania ithatũ rĩ director ũkũmũtindĩka atĩa na nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ rĩ twagĩtindĩkana wega. Asante sana geithia andũ erĩ nĩguo ĩgũgeithia mũtumia wakwa nĩ njũĩ me harĩa manjiroreire mũno nĩ kũgeithia aciari akwa metagwo wa Mũrugi megũkena me harĩa Mang'u na njoke ona twana twitũ twĩ harĩa TV-inĩ twĩroreire njoke ngeithie Kariũki nĩ njũĩ Kariũki wa Cugũ nĩ anjĩroreire haha na andũ othe a Farmhood Ventures Limited na customer itu othe arĩa mekũnjĩrĩte ndĩmageithie ndamũgeithia kĩnjumla na njuge Ngai amũrathime na nĩ tũmwendete mũno na mũthiĩ na mbere na invest na Farmhood Ventures Limited ithuĩ tũtarĩ na inyuĩ hatirĩ Farmhood. Thengio boko nĩ kũgeithania kana mathaa tuge mathira matanathira reke ngeithanie na ihenya ngeithie andũ othe a family itũ ya Mbogo na mũno mũno ngeithie mũndũ gwitũ Anthony Mbogo OCPD wa kũrĩa mwena wa Kabete na ngeithie mam nĩ njũĩ nĩ anjĩroreire na andũ othe a Farmhood kwa kijumla na customer aitũ othe na nĩ inyuĩ gĩkeno gitũ. Asante thengio mũno Farmhood Ventures Limited mwĩroreri namba ya thimũ 0704 000 ukegura migunda heria Nairobi meciri-inĩ maku Nairobi irokira hana tikora kiroka karuta wĩra nĩ cigo cia bata mũno ndaigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma kũrĩ Martin Kamau na Mbogo wa Mathenge a kambuni ya Farmhood Ventures Limited reke tũkinyie hau ũmwe merekie mũrĩhĩre nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke na gũkorwo na mũtarani ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Wambui wa Gĩtaũ magĩtũberegenya meciria thutha ũcio arĩtwo twara Kanyanya-inĩ tũcemani na MCA Grace Setenie njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na he kĩndũ thũire meheme na kĩndũ tũthũire no meheme nĩguo na titagũkũ kuma asante.